koguo he na bata ya gukinyia ndumiriri iyo ya ko nu imbundu witagwo ndagitari gitau wa ndorongo wa kuma haria mukinyi atondo south brother ya jiji oko nu mwana kiocio thimo yaku riu mwandikire happy birthday daktari umwire happy birthday daktari exactly gwiciano ano arakura na thieta na mbere akurita na birthday by the way andu aingi riu njokete kumenya ona ni ana guku mbere tiana kuu thutha aza na guku thutha ni amzima na gathai na haria kabere na angi ni ana guku akirumba yes ndu kuona no moica na no akana rura ngitau na ngeta kihinda gikiritie kiria February asa ni meri no anju ya riwa yes ni wacoka ikorwa ati you are celebrating jiguaga ati Uber escape Uber escape day toroka kutuboya mama yako ati Uber escape toroka wa torokire maundu wake wako wega muno maundu wake baithe wako wezawa wezawa na baithe kwa tumekirire birthday muno andu ndirikanaga nderitwo ni mundu ati mathiete gukungwira birthday ya kagui kao kagui birthday eni ya kagui tirikaigia miaka ena maundu macio ndokira roisa maro coke menya maundu ta macio ni he maundu tangimenya tondu ta riu nawe ri kayugu kana Nairobi uramenyete ngui cigana mithemba ya ngui ndiro mevi arafu ndoka Nairobi ndaigwe ku Germany sefa ndigo Germany ire toigwa he mburi cietagwo cia Germany ngui niguo mburi tu mburi cia Germany ngui titiari ngui niguo riu ndoka Nairobi ndaigwe ni kuri ngui etagwo Germany shepherd exactly kumagia hau riu ngagiuka ngimenyete ici ingi ukamenya kwi ngui cietagwo roteweira hari ingi cikaraga nyumba gwi chihuahua na chiwawa yes agandui ndio guciona yes mithemba riu maundu macio na itio iri heagwo nyamu yo tondu okoro he ngui utaheagwo gitio ri no icio riu icio ikorwo na kuicamara ngui ingikurehera nyeni mukere ni akurutira mokori wala riu tinagia tondu ni ngui ona iramenya atiriri watu kumia ngimara nyeni That's a choice. It has no choice. Yes. Nige ikurite oguo na yo oguo no guo nigwe hana. Even ndivyo iko. Yes. Ranyita ici cia uthungu ri. Ici cia uthungu let me tell you. Ikoragwo na kandi. Nuona? Yes. Ikoragwo na kandi. Kandi no ri ni yako ikoragwo ikiana history. Ya ngui ino. Yes. Na kana ni thecetwo cindano iriku yagirwo guthie kiriniki ri iragirwo kundiwa mwore wanyita yes tumaundu twa muthemba ucio tari mefio ati kundiwa mu ni uheke ruma na ukorwo uri sawa kana kame ona ngithie wone ndawa ni umekirire ngimaini umekire iguru gwetangire we uri wona miri uri wona uri wona kwa nyote ati ni mukoyaga ngui ndawa cia joka ai ria marenge andu aya makiria na ngui icio ni coka gukora rucini ukamikora kiria nyeki ukarigwo thina niki ati nigetha itaike ewe nigo igoda kwa ati ni kuri in fact let me tell you andu acio meto gwito uri ni mari nginya kiria groups ciao yes and they meet and they celebrate ni ukuwe ni maretana kindu gitagwo birthday na wakora kahumbitwo wega muno na hena gakeki nawe ukena gaku nawe ukena kagui gaku cio tuke turianire we ni kuiga we ni baitia makue kuria kunene gukwega ni memburi mitaira rugongori ngui ukira ngari-ini yes ametwara birthday ya kagui kangi and it is fun for them ewe murithia wa mbuku na ngui etagwo Bosco na yona tu woya banga ikamenya tunaenda yona woya mukwa mwathi gutwira ngui icio cia gicagi baithe kuhingura murango uguo wonaga ona we nogora riu ni ramenya andu murathi yo undu kimikira bathi ndu yaciaritwo ri ndiri yathecwo ndu ndagitari ri kuga atia
Nwanyita thia haria uratua thara nawe kwina ndahi iria iraruga na irugi nicio aratengeria urona ikiruga kuigika nicio aratengeria ikiriaga nyetha ngari na nyeki horo wa ngui urekera ngari-ini igakuona ngari na igua guthie kahinda tondu igitini gia thutha igakugutha ni irenda guthie kahinda tutigikana nayo ngari imwe riu icio niguo ndakwira atiriri kwi maundu maingi muno tariu okorwo wi nendo aria mena nyamu icio ndakwira ciitagwo chihuahua mekuo gwakinya ni uhoro wa gucelebrate ringi birthday ya chihuahua fulani they meet they are in a group WhatsApp group ni wacemanagia ukariga wa estate yanyu niki andu maroka na tugui kwina birthday ya kagui kumbe kwina birthday ya kagui andu anjirite itwaragwo thibitari ya Kiambu na ikomaga ndakwira ni ciandikagirwo gukoma ndagitari ucio njiri ni ciandikagira gukoma ndauma hatha inya ndauma utuko anjirite hindi yo by then gukoma one night it was 10,000 no menya NHIF ndingiguteithia NHIF ndingirira gitanda then it used to be 10,000 yes na nitwaragwo by the way nitwaragwo nginya check up mundu akoya ngui yake tu akarora kandi akona ati rarikia immunization ni rucio muthenya uria ibatai gucoka guthii guthecu cindano wengi no icike cia kienyeji tenge ndiracemanitie na muthuri murathaka witagwo rua ugeithagia aha ambikirite ndo na agacoka akamioha na ngonia akamiohera nduthi iguru tene yaria tucui agikumikia rui yaria tucui icio itegwä gacuinä gatå itangä ria kä ndå ta kä u na ndä ngä ria kä ndå rå ona kå hana atä a nä å thiaga nduä kana wathiä supermarket ũgakora kaingä na kaingä handå hau ndå koraga må ndå no rä rä å gakora må ndå rä nä å kona må ndå å cio ndahana tawe there is a difference tondå oka na trori wanyita ona å rä a aranunga by the way koloni ä rä a hakä te wanyita ici cia kwawaria aca kana cia kå ihå ria cia kå ihå ria cihå ragä rio bypass ticio akarå gama hau ukona riu kiria araruta hau ni dog food sausages bacon igacoka riu nyamu icio baithe atware gwake athie igire acoke riu kuma hau arorage kandi ya thibitari ya guthecwo hey people love dogs no tikire muvi ndungihota kuwenda no kiendaga ati no thie supermarket ukore hau ha dog food kigurira muvi uria ati mevi yakwa ngui ciaku sausage ngui ciaku yakwa sausage ndingio ona nginya egwita ngui ciaku igeria sausage ri ithigicoka gwaku ringi tondu cingithio urenda guciuraga no korirwo mwana akuriaga yagwa thi yagoto ati yaria sausage ngui imenyerete ngimara nyeni ume sausage na ihindi okorwo nĩ mbaru-inĩ nĩ rĩtherie ngui ĩrĩaga nyama ũngĩthĩnja nĩguo igua mũrukĩ mwega wa nyama nĩ kũrĩa mathunya marĩa marutwo nĩmo ĩikagĩrio me thĩ ĩke ũrĩa gwĩka namo gwĩgũthĩnje agathikoo na ngui Australia ciĩtagwo dingos wĩra wa mũnene wa ngui Katta no gũkũga na ndũĩ no noguo wĩra wa ngui ici ingĩ ona ici ingĩ mũreta ici njamba kaĩ wĩra ũrĩkũ teke ngui igagwo ĩrĩa mũici we ndũonagwo igĩturĩinwo iria mũici ĩni icio nĩ iturĩinagwo ndũonaga nginya video gũkũ ikĩrĩa aici ũraigua movie atĩ ĩkũrũmĩte mũndũ ĩgambe njũkĩre nyone nĩkĩ kĩratũma ĩkũge tiga ũguo ona ngũkũ ĩgakũga na hĩndĩ ĩyo ĩrakũga ĩnyitĩrĩire kĩndũ ĩrakũga ĩnyitĩrĩire kĩndũ na mũting'o ĩhithĩte na ndũrawona na nĩ ngũkũ
ate ngui yo yakiri yari ya gicagiri tondu ona na guku Australia cietagwo dingos by the way cietagwo na ndiciragia ni imwe icio cia Australia cia githaka ri dingos ni imwe na ni gicokete riu ko nita guku ri igaicemania na nyamu ingi cietagwo njui kundu ukora tungika gakarora kona gaka ona tika mucie kagui ino ni nyamu ya githaka eno ugana ngui irakua kiondo uthie mugunda atumia acio mami aitu mekura gicagi ni mamenyerie rucini mundu akoya banga na ikonia na mukwa na ukona akua kiondo muikuruke egithie tengetengerete menayo maruke nako gatinda kuu nake nginya riria riambata no ri muma mbere na thia ko mairigo-ini ko mairigo-ini gatinda hau gutinda murorete kiihu gingihituka hau kiihu gitengerete tigutengeria aca ndithie kunjita muthingo ehe mwene eko hana Scooby-Doo that was Scooby-Doo is a very funny dog but ndikuri andu me heshima na ngui na wendo munene muno ati they are doing birthdays for them. Yes, je muthiru akwa murata wakwa yake akiuma muci no nginya ikorwo ngari-ini yake no itagwo bulldog ni juga no ere gakua mucinga no kithie nayo no ingithie nayo singe tukuhurwo nayo